Haya, ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Cokora ya Nairobi, Kikuyu Star TV o hamwe na Ngatho TV. Nĩ twagĩcoka o rĩngĩ na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna rũgano rwa kĩeha kĩnene mũno na nĩ rũgano rwĩgiĩ ndwari ya cancer. Twĩna mũrwaru haha na nĩ agĩrĩirwo gũgĩkorwo akĩheo mbeca nĩguo agĩkorwo akĩanjĩrĩria ũrigiti. Reke njambe nyite Cokora ya Nairobi ambe amũgeithie. Thengiũ mũno. Ngai aromũrathima arĩa mũratwĩrorera gũkũ gwa Gikuyu Star TV hamwe na Ngatho TV na gũkũ gwa Cokora ya Nairobi. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ mwena wa Gĩthũrai 45 na mũtumia ũyũ ũrona haha, niĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ fan wakwa wendete nyĩmbo ciakwa, aranjĩra no ende tuonane na ihenya ũrĩa kwahotekeka itekũmenya nĩkĩ gĩatũma anjĩte. Na niĩ ndakiuga tondũ nĩ akiuga njũke rĩ, nĩ ngwetha arata akwa njũke nao nyende kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na hĩndĩ ĩrĩa nginyire gũkũ nĩ nyitirwo nĩ kĩmako, ndona nĩkĩ ndakora, na ndakora mũtumia ũrĩa ndĩreragwo nĩ arenda kũnyona nĩ mũtumia wĩna cancer ya nyondo na ĩ stage 4. Makĩria ma ũguo, twageria kwaranĩria na mũtumia ũyũ rĩ, nĩ atwĩrire hĩndĩ ĩrĩa athimirwo akĩoneka ena cancer, akĩrwo ambĩrĩrie ũrigiti hĩndĩ ĩyo nĩgetha ĩrutwo, ndarĩ na mbeca. No rĩu nĩ mũtindĩkĩte mũno, na tondũ ndikwenda kwaria mũno, ngwenda mũtumia ũyũ twaranĩrie nake, ambe atwĩre marĩtwa make, acoke atwĩre aumĩte kũ angĩkanoka gũkũ Gĩthũrai, hau hangĩ tũthiĩ na mbere. Kana atĩa Kikuyu? Ĩĩ nĩguo nĩguo. Kũhana atĩa? Ongerera thauti o hanini. Nĩ kwega. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Sarah Mwangi na gwitũ nĩ mwena wa Murang'a Kangema, no gũkũ ndĩ thaa ici rĩ nĩ kwa my sister, tondũ ndiraikaraga gũkũ, ndĩrarĩ mwena wa Migori. Ndwari ĩrandwara rĩu ndĩroka gũkũ ndĩra host wo nĩ my sister. Pole, Ngai witũ nĩ ahonanagia na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwenda gũkũria tu o ciũria nini nĩ tondũ wa mwĩroreri ũrĩa ũrakwĩrorera harĩa. Haha twĩna TV ithatũ irakwĩrorera, kwĩna Ngatho TV, hena Kikuyu na hena mũndũ ũgwĩtwo Cũkũra ya Nairobi rĩu nĩ niĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, ũtanoka gũkũ gwa sister yaku atĩ watwĩra waikaraga kũ? Ndaikaraga mwena wa Migori. Warutaga wĩra ũrĩkũ kuo? Ndarutaga tu wĩra wa biacara na kũu. Nĩ ho rĩu ndambĩrĩirie kũ note ndĩna thĩna na ngĩthiĩ thibitarĩ wa referral wa Migori. O manjĩrire nĩ ta kind of maĩ maroneka nyondo-inĩ, makĩnjĩra njagĩrĩirwo nĩ kũrutwo. Rĩu rĩrĩa nderwo makĩnjĩra rĩu my family tondũ othe me mwena ũyũ rĩ, makĩnjĩra ti wega ndingĩekĩrwo operation na kũu njũke na gũkũ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ngĩũka gũkũ September, ndoka September rĩ, nĩguo ndathire ngĩtũmwo referral gũkũ kuma Migori. Ndoka ngĩkwo operation ya mbere but ndĩathire wega. Ndekwo operation ya mbere rĩu nĩguo nyondo yambĩrĩirie kũimba biũ na ĩkĩrega kũhona. Kĩronda kĩu kĩa operation yaga kũhona ngĩcoka thibitarĩ makĩnjĩra nĩ harĩ operation ĩngĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo tondũ nĩ ta hĩndĩ ĩrĩa ya mbere rĩ, he handũ hatathire wega. Ngĩcoka theatre rĩngĩ ngĩkwo operation ya kerĩ. Ndekwo operation ya kerĩ nĩguo rĩu yathũkire biũ biũ biũ. Rĩu nĩguo maheire kĩrĩa referral kuma thibitarĩ ĩyo makĩndũma rĩu KU. Rĩu KU nĩkuo ndathire rĩu ngĩkwo test nĩguo rĩu ndaheirwo results ngĩrwo ũguo nĩguo kũrĩ. Koguo magĩgũthĩnja gũkũ rĩ, matiamenyaga nĩ cancer. O magũthĩnjaga marute kĩ? Manjĩrire atĩ nĩ kĩndũ ta maĩ kĩoneka nyondo-inĩ, pocket-inĩ iria cikaraga iria, nĩguo manjĩrire. Icio ciagĩrĩirwo nĩ kũrutwo maĩ mau rĩu. Koguo ũgĩkwo operations igĩrĩ? Ngĩkwo operation ya mbere, nyondo ĩkĩambia kũimba, ĩkĩimba biũ, makĩnjĩra nĩ pocket ĩmwe ĩtakinyĩrĩirwo, nĩyo ĩrarehe thĩna ũcio, ngĩkwo rĩu operation ĩngĩ ya kerĩ. Mũrimũ ũyũ wa cancer kuma hĩndĩ ĩrĩa wakũnyitire ũikarĩte naguo ihinda rĩigana atĩa? Kuma nyambie kuma nyambie rĩu gũthiĩ thibitarĩ na operation icio rĩ, ndambĩrĩirie September. Ĩĩ no Last year? Ĩĩ, no gũka rĩu KU rĩ, ndarĩbairwo KU October 27. Okay, mũrimũ ũyũ wa cancer hĩndĩ ĩrĩa wamenyire wĩna mũrimũ wa cancer nĩ wageririe, tondũ nĩ wakiuga ndwakĩrĩ na mbeca cia kũrigitwo mahinda macio, nĩ wageririe gwetha ũteithio hihi kũrĩ andũ angĩ? Before hĩndĩ ĩyo ngĩrigitwo ma operation maya rĩ, ndiamenyete nĩkĩ matianjĩrĩte nĩkĩ ndĩrathondekwo, no nao matiamenyete. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire KU nĩguo manjĩrire, rĩu KU nĩo manjĩrire rĩu harĩa ndĩ, ũrĩa hana, na nĩ njũru tondũ nĩ ĩthombothetwo na ndĩagĩrĩirwo nĩ kũhutio ũguo ndahutirio hau before. Nĩguo tũroria atĩrĩrĩ, rĩrĩa werirwo wĩna cancer rĩ, he mũndũ wageririe gũkinyĩra agĩgũteithia? Hĩndĩ ĩyo rĩ, ndiakinyĩrire andũ by that time. It's only my family, tondũ no ndiagĩte na ũritũ ũcio mũritũ atĩ ngakorwo atĩ nĩ ndagĩa na hakiri icio cia mũndũ ũngĩ hau, na ndionaga karĩ kaũndũ kanene. Yani kũringana na ũrĩa nderagwo nĩ ndagĩtarĩ rĩ, ndionaga ũrĩ ũndũ mũnene ũyũ, koguo ndiakinyĩrire mũndũ ũngĩ hau extra, ndarĩ tu niĩ na my family. Na rĩu riboti cia ndagĩtarĩ kũringana na mahinda marĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ thibitarĩ, ona ũguo wagi-inĩ wa mbeca, ũguo wagĩte mbeca, riboti ya mũthia ya ndagĩtarĩ rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Riboti ya mũthia ya ndagĩtarĩ rĩ, araugire harĩa hakinyĩte rĩu nĩ nyondo ĩrutwo yothe, na yarĩ yagĩrĩirwo ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo thiĩte thibitarĩ on Thursday, but gũtiarĩ na ũhoti ũcio, tũtiahotire gũthiĩ. Okay, pole nĩ tondũ ũrabatarania mbeca cigana nĩgetha nyondo ĩyo yarutwo, na ngwĩhoka nyondo ĩyo yarutwo ĩkuma hamwe na cancer ĩrĩa wĩnayo okorwo ndirahĩtia, ũrabatarania mbeca cigana nĩgetha ũhote kũrigitwo? We nawe mwĩroreri, ngwenda ũmenye atĩ twĩ gũkũ mwena wa Gĩthũrai na tũkĩte gũkũ na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũke, ũyũ nĩ fan wakwa na nĩendete nyĩmbo ciakwa mũno na nĩ athikagĩrĩria, na matwĩtire gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩria mwĩroreri wothe wa Ngatho TV, wa Kikuyu Star na gũkũ gwa Cukura Nairobi, nĩgetha o mũndũ wothe ũrĩa ũgũthikĩrĩria interview ĩno amenye mũtumia ũyũ nĩ mũrwaru na kĩrĩa gĩtũmĩte aikare nyũmba na ngĩrĩ mũrigite nĩ mbeca. Ona hĩndĩ ĩrĩa arĩ stage ya mbere rĩ, nĩ ingĩarigitirwo no ndarĩ na ũhoti na ndarĩ na hinya wa gũkinyĩra andũ ta ithuĩ atĩ atũhe platform, tondũ ona mũnjĩri nĩ mũrata wake. Rĩu ndamũthaitha, namba ĩrĩa tũgwĩkĩra hau ya mũtumia ũyũ, nĩ ngwenda o mũndũ o mũndũ o mũndũ eikie kĩratũ-inĩ kĩa mũtumia ũyũ ũtarĩ mbeca na nĩ aramenya ena mũrimũ mũru na e hatĩka-inĩ. Wĩikie kĩrathi-inĩ kĩu wone ndũrĩ na tegemeo, ndũrĩ na handũ ũngĩruta mbeca, nyũmba ũikarĩte ũguo ndũramenya kana nĩ ũkũhingĩrwo kana ndũkũhingĩrwo, gũtirĩ ũndũ ũramenya ona atĩa, no nĩ ũrahoya ũteithio kũrĩ andũ. Ndamũthaitha tũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria rũgano rwa mũtumia ũyũ, namba ya M-Pesa nĩyo ĩ hau screen-inĩ ũrona, na nĩ yake, ti itũ, nĩ yake. Ũmũikĩrie kĩrĩa ũngĩhotithio ambĩrĩrie ũrigitani, tondũ arabatiĩ kwambĩrĩria ũrigitani ihinda rĩu rĩhĩtũku, no mbeca nĩ ciagĩte. Na nĩ acereirwo kwanza. Na nĩ mũcerere. Nĩ mũcerere. Koguo ũngĩkorwo wĩ hau, o kĩrĩa mũndũ enakĩo, nĩ tũnyitĩre mũtumia ũyũ. Nĩguo. Ndiũĩ kana ena ciana? Nĩ ũrĩ ciana? Nĩ ndĩna kairĩtu kamwe na ndĩna ciana cia sister yakwa igĩrĩ iria cikoragwo under me, nĩ niĩ ndĩmaroraga. Koguo ndĩna ciana ithatũ. Na rĩu gwa kahinda gaka rĩu ũrwarĩte ũũ rĩ, nũ ũramarora? Gwa kahinda gaka maroirwo nĩ mam, tondũ hatirakĩrĩ na ũndũ ũngĩ, tondũ sister yakwa ndangĩrakĩhotire gũtuoya tũrĩ othe. Rĩu ciana ciothe ciroirwo nĩ mam, cirĩ kũrĩ mam. Na rĩu ngũrie rĩ, cancer ĩno ĩkĩmenyekana rĩ, yarĩ stage ĩrĩkũ? Rĩu harĩa werirwo nĩ cancer, werirwo ĩ stage ĩrĩkũ? Ngĩkĩmenyeka yarĩ stage 3, no rĩu ndathiĩ kuo last week rĩ, maranjĩrire nĩ ĩra spread mũno, na that's why maranjĩrire njĩke ndutwo, tondũ yaga kũrutwo rĩ, yereke ĩrathiĩ na lungs, ĩrathiĩ lungs-inĩ. Na in fact wĩ mũcerere thaa ici. Ĩĩ tondũ ndarĩ ndarĩ thiĩ thibitarĩ on Thursday. Wow, thengiũ mũno mwĩroreri. Hena ndũmĩrĩri ndakorwo ngĩrekereria harĩa mwena wa Facebook na ndera andũ thĩna wa mũtumia ũyũ na nĩ ndĩrona nĩ marathiĩ na mbere na gũikia mbeca. Kĩrĩa mũndũ enakĩo, Ngai amũrathime. Na inyuĩ andũ haha mwena wa YouTube, TikTok na status cia WhatsApp, ndamũthaitha namba ya M-Pesa ya mũtumia ũyũ nĩ 0729 62 46 89 na ĩrarehe Sarah Sarah Mwangi. Sarah Mwangi. Sarah Mwangi. Ĩrarehe Sarah Mwangi. Reke ndĩmĩcokere hĩndĩ ĩngĩ. 0729 62 46 89 Sarah Mwangi. Na inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtũma ũteithio wanyu. Niĩ nĩ ngoragwo ngĩmenya wega biũ mũndũ agĩtũma kĩrĩa enakĩo rĩ, ndatũmaga tondũ enacio. Atũmaga nĩ wendo. Tondũ ena wendo wa gũteithia. Kũrĩ makombaga mbeca nĩgetha mateithie mũndũ. Ĩĩ nĩ ma. Ndamũthaitha no nyende wĩke ithabu korwo ũyũ nĩ mamu wanyu, korwo nĩ mwana waku, korwo nĩ sister yaku kana mũrata waku wa hakuhĩ, ũngĩka atĩa? Ĩka wega na wĩthiĩre. Kũhonokia muoyo wa mũtumia ũyũ akaruta ũira mũthenya ũmwe. Nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa Ũkarathimĩrwo bata. hau. Nĩ ũhoro wa ma. Na nĩ ngwenda kũũmĩrĩria mami witũ tondũ we wĩta mami witũ. Ngwĩre ũtige kũmaka na ndũgakue ngoro. Ĩndĩ ũnjĩre wĩ mũhonoku na nĩ wendete Ngai, ndũkamake. Cancer nĩ ĩhonagwo. No wathikĩrĩria ciugo icio? Ngai no eke ũndũ ũgegie thĩ yothe na ũgegie bũrũri ũyũ. Ũhonete cancer, ũthiĩ kanitha-inĩ ũrute ũira andũ mage gwĩtĩkia. Na ũkorwo wa gwĩkĩra arĩa marwarĩte hinya, o we ũrwarĩte thaa ici. No ũhone na ũkorwo atĩ we nĩwe ũrahe arĩa angĩ hinya, atĩ we warĩ mũrwaru na nĩ wahonire. Niĩ ngwenda kũmũmĩrĩria na kiugo kĩa mũndũ watũraga karia-inĩ na atũrĩte ho mĩaka mĩingĩ na mũndũ ũcio ndonaga na ndarĩ mũndũ wa kũmũikia karia-inĩ na atũrire hau mĩaka mĩingĩ ta ũrĩa mũtumia ũyũ amakĩte nĩ ũndũ wa ndwari ĩyo enayo. No ihinda nĩ rĩakinyire mũndũ ũcio agĩikio karia-inĩ. Rĩu ihinda rĩa mũtumia ũyũ nĩ rĩkinyĩte. Nĩ rĩkinyĩte. Na nĩ egũteithĩka. Amen. Nĩ tondũ wa Ngai. Rĩu niĩ ndĩrenda wĩke ũndũ ũmwe mami witũ. Ũhinge maitho. Nĩ Ngai nĩ araigua. Wĩre Ngai ũrĩa ũngĩenda agwĩkĩre kwa ihinda rĩrĩ. Hinga maitho. Ĩra na Ngai. Aria hau microphone-inĩ nĩ ĩraiguĩka. Ĩ wĩhe hinya. Wĩhe hinya, wĩyũmĩrĩrie. Aria na Ngai tũngĩmwĩta. Aria na Ngai. Tũngĩmwĩta nĩ aiguaga. Wĩroreirwo nĩ kĩrĩndĩ kĩa andũ aingĩ mũno. Aingĩ mũno. Wĩhe hinya. Aria na Ngai. Ũrĩa ũngĩenda tu kwĩra Ngai. Aria, tumũka ciugo icio. Wĩhe hinya. Ngai nĩ njũĩ nĩ ũnyendete na nĩ njũĩ ndwari ĩno ti ya kũnina no nĩ ya ũira wa rũciũ. Baba ũngĩkahonia. Wĩhe hinya, wĩyũmĩrĩrie, Ngai arĩ hamwe nawe. Ngai wakwa nĩ njũĩ nĩ ũnjũĩ, nĩ ũnyendete, nĩkĩo ndĩ haha ũmũthĩ ũyũ. Ngai ũngĩkahonia nyone nyumĩte ũrĩrĩ ũyũ baba. Hingai maitho tũhoe. Jehova Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani uma na gĩtũmi ithuĩ tũke gũkũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Ndagũthaitha ũrokinyia maithori ma mũtumia ũyũ mũthia. Mwathani nĩ njũĩ nĩ atiganĩirio nĩ arata, nĩ atiganĩirio nĩ andũ aingĩ, tondũ andũ arĩa moĩ atĩ mũndũ arwara cancer ndatũraga. No ĩyo ĩkoragwo ĩ mĩario ya andũ na mĩario ya ndagĩtarĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai waria nĩ njũĩ nĩ kũhonagwo. Niĩ ndĩ mũira wa andũ manarwara na makahona. Gũtiramakania ĩ stage cigana, no mbeca iria irabatarĩkania nĩgetha athondekwo no ikuoneka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ũcio ũtũraga muoyo. Ndagũthaitha, ndagũthaitha Ngai. Nĩ njũĩ stage ĩyo arĩ, nĩ stage ĩna ruo, ena stress, ena meciria maingĩ, no nĩ njũĩ no ũkũmũhonia. Ũyũ ndegũthiĩ na rũhuho, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya na twacokia ngatho. Thengiũ mũno eroreri. Korwo ndĩ ũhoti, ona korwo ndĩ hinya, na korwo ndĩ mbeca, ndingĩũkaga haha gũcangithia mbeca. Nĩma. No gũteithia mũndũ ta ũyũ tondũ ona ũkĩmũrora ũguo nĩ aragerera ruo rũingĩ mũno. Na ithuĩ twĩ haha ona ithuĩ nĩ tũraigua, nĩ tũraigua ruo rũu. Nĩkĩo tũroria mwĩroreri we wĩ hau, o kĩrĩa wĩ nakĩo, kwĩragwo gũtirĩ mbeca nini na nyingĩ. Ũngĩruta ikũmi na ũrute na wendo, nĩ ũkũrathimwo. Ngai aromũrathima inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũikia kĩrĩa mũndũ enakĩo, na namba ya M-Pesa nĩ ngũcokera hĩndĩ ĩngĩ tũthare muoyo wa mũtumia ũyũ nĩ 0729 62 46 89 ĩrarehe Sarah Mwangi. Ngai amũrathime na amwĩke wega na mũthiĩ na mbere na gũ-subscribe kwa mũndũ ũgwĩtwo Kikuyu Star TV, Ngatho TV ona gũkũ gwa Cũkũra ya Nairobi. Rathimwo-inĩ Ngai na mũgĩe na mahinda mega. Thank you.